Thukuru ini wa iretu wa ukasi mwena wa mwingi kaunti ini ya Kitui, arutu mirogo etatu na anana na aruta nieli ni omadhimetu na makoneka na marina virus ya murimu wa COVID-19. Now, three are still in hospital and the rest are in school. We have isolated them in two different areas in the school. Murutani munene wa thukuru ya ugete na beno ya ya kwa batira liri metere ire maumirira maithimishi ya rutu wa game mirogo itano. On Sunday, our deputy principal had serious chest pains. She got admitted at Mwinge, and on Monday she also tested positive for COVID-19. Now, that is the time, actually it occurred to my mind that most likely now the students who had complaints could have been having COVID. Oyo no umwe wa thukuru iria shikoreto shikia dekithia gutaba kwa mulimoyo gatagate karuto na rutani odulio shogiri iria rutani makoro makiulio metekira guthie gwethana na njanjo eno niguo megitire na magitire aruto ao. Wanafunzi ambao ni chini ya miaka 18 kulingana na utafiti ambao umefanywa ni kwamba hata wanapopata maambukizi haitawadhuru sana. Ndio sababu kwamba walimu wapate ili kwamba iwapo walimu watapata kuambukizwa kutokana na wanafunzi maambukizi yasiyo makali sana kwao. Oho, ripoti ya tumia alito kunyito ni mulimu uyu irerekana ni ciambiririe kuambatira. Ndumiriri-inĩ ya ngwatanĩro ya arigitani kũrĩ nyũmba cia mohoro nĩ atĩ mũrimũ ũyũ nĩ ũronekana kũhota atumia aya makĩria arĩa marĩ ikerekainĩ rĩa mũthia rĩa thabarĩ ya kũhanda amwe makĩrĩkana ona marĩ ICU. Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ĩkiuga gũtirĩ mũtumia mũritũ ona kana ũrongithia ũbataire kũgirĩrĩrio gũthecwo njanjo ĩrĩa ĩkũmateithĩrĩria ona kũgitĩra ciana ciao. Ripoti ni ya omuthenya ya COVID-19, mũrimũ ũyũ ũratamba na gĩcunjĩ gĩa 13.8 harĩ igana, arwaru erũ arĩa mandĩkithĩtio arĩ 1,414. Kaunti ya Nairobi na Kiambu arĩ cio itongoretie gũkorwo na arwaru aingĩ. Ado girigire na 66 mararigitirwo thibitari ni itiganite, igana ria 67 mari ICU na shiku iria ciandikithitio ni 31. Girifo tera Inoro TV retoria kwa ni wabui wa masharia.